ceceni ya Inoro TV. Gatho cia mwanya mwiroreri wi thiete na mbere gutwarana ithuĩ mukirage ithi ciakwa haria hothe uranyamukira uri nicirikitie kwihanda thaa 10 na maya ni matemo ma Inoro TV niĩ kurehera ritwa riakwa ni kuwa wa boshi na tukiambiriria ni ati President William Ruto ni aneanite nyumba 180 iria thirikari yake ya Kenya Kwanza ikoretwo igiaka cia thogora wa thi kuri aikari a mukuru kwa Njenga guku Nairobi. Nyumba ici cirakwo mugunda-ini wa eka 56. President akiuga riri ni ikereka ria mbere kuona thirikari itanyite gwaka nyumba 13,248 na gucenjia uthio wa aikari a mukuru. Ikereka ria keri President Ruto augite mweri wa kanana na wa kenda nimekuheana nyumba ingi 5,000 aikari aya ningi magitanywo kugunika na thibitari wa level 4 thoko gatagati ka motungata mangi mabata. Waki wa nyumba makiria ma 150 ni urathie na mbere menetiganite ya bururi mubango-ini wa Boma Yangu. Who believe in nothing, who believe in retrogressive politics. We don't share a vision with the tribalists. We don't share a vision with the haters. We don't share a vision with people who believe in the disunity of our nation. We share the vision with the people who believe in the unity of Kenya, who believe in a broad-based arrangement, a broad-based government that brings Kenyans together. Na tugitigana na icio ni ati ikundi igiri mwena wa Karatina kaunti-ini ya Nyeri niciokaniriire na kurugamia mihango ya ukui na wonjoria mwena ucio ni ngurani cia kiuteti. Gikundi kimwe arikiria kiranyita baru mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua na kingi ni kiria kiranyita baru mubunge wa Mathira Eric Wambubi. Mahanikite riri kwina urugari wa njikaikanio cia kiuteti makiria iria irathiururukiirie uri urari munini wa President Rigathi wa Gachagua. Governor wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya ni akinyitio igoti-ini ria Milimani mbere ya mucirithania CN Odieki kuria kanite thitango iria imung'etheire cia ungumania wa kwigwatira na indo cia muingi. Mwena wa thitango ugite gatagati ka mweri wa Januari mwaka wa 2023 na mweri wa kana mwaka uyu wa 2025 governor ucio ni agunikire na besha kuhitukira kambuni 3 iria irahutanitie nacio. Wakiri Alex Akhula erite igoti uthuthuria ni urathie na mbere na wona governor ucio arekererio na bill ahota kuingirira uthuthuria ucio kana kuguoyohia aira. Nao wakiri Natembeya magitongorio ni Ndegwa Njiru mareganite na thitango icio makiuga itire na muthingi na uira wa imwe kwa imwe. There's a lot of literature on impeachment of governors, Your Honor. And just as some people here, I'm sure are swearing that they would rather die than see Governor Natembeya in power. Yes. Your Honor, our father is the father of the profession in the state of power. The governor some affordable cash.
Let him not stay here an hour long. But don't pay the money. Na tugitigana na icio cia gavana wa Trans Nzoia ni ati arugamiriri a thibitari ya Medihill ni mathiete igoti-ini makienda igoti kuheana mwerekera wa uria riboti cikugitirwo kwa arwaru a higo o undu umwe na aria maheanite higo riri uthuthuria uratwarithio na mbere ni kamiti iria yamurirwo ni minister wa ugima wa mwiri Aden Duale. Kuringana na wakiri uria urarugamirira thibitari ya Medihill Katwa Kigen na uria uneanite rekodi cia arwaru a higo na aria maheanite higo gatagati ka mwaka wa 2020 na 2025 kuri kamiti iria irathuthuria thitango cia wendia wa higo mugaru na watho hari bata gutigirira ati riboti cia murwaru ni ciagitirwo hindi ya uthuthuria. Thibitari ino ni neanite fairo 470 kuri kamiti iyo. And our desire is that that issue be determined in terms of the handling, access to information, and protecting the patient's confidentiality. And so even in submitting the documents today, we have given out the documents on that understanding, on the understanding that the committee will be very delicate in how they handle the documents until the court tells us how the documents are to be handled to secure the confidentiality of the patients. The case has been filed by Medihill on behalf of the patients who are their customers, or otherwise their patients. So it's been filed by Medihill on behalf of the patients. Na tugithina mbere ni ati thikonini thutha wa session ya Inoro kumurika makaya ma aikari a itura aria kiruri iguru rigie guthukanga gwa barabara njeru ya Mau iria yumite Karuri guthie Kanyenya-ini riu barabara ino ni ambiriirie kurakwo. Aikari ni makineire waki uyu makiuga guthuka gwa barabara iyo o hindi irakirwo ni kuramekirite kieha na gukamarituhiria mihango ya ukui na makiria hindi iria marakuwa maciaro ma migunda ta macani na iria. Wangari Maria wa Muigana no tuhaririirie riboti yo makiria. Thutha wa gitangiko kia miaka mingi kia aikari a Kiruri Kangima kaunti-ini ya Murang'a kumana na kwaga barabara ya kunyitithania Kiruri na Kanyenya-ini, kamwene ni ka mwihoko gokire hindi iria barabara ino yekirirwo itari-ini ria barabara cia Mau na igithondekwo. No ende mwihoko uyu ukiambia gucabicuka barabara ino riria yambiriirie kwenjeka na kugia marima. Mau road ni koretwo ina thigithigi nyingi kuma riria yambiriirie gwakwo rita gutwarithia wa nduthi bara ino ni tugiite muno kwaura kuma Kanyenya-ini guthie Karurumo urari na bara muno kuma riria yakirwo giakwo ndiakirwo wega. Na thutha wa seseni ya Inoro TV kumurika makaya ma aikari, barabara ino ni yambitie guthingwo marima macio. Na itohoire muheshimiwa witu na agioka na akimiona na agituthikiriria na agitikira kwaga kuriha mbeca nginya hindi ria bara ino iratuikire ni gucokerwo. Koguo turi andu akenu na twire thirikari nene ithio na mbere na gututeithiriria. Muheshimiwa witu naiguite ihoya ritu ni cokereirie na turona ni guthondekwo wega. Atungenda kabethario yothe rami ithondekwo ringi nigetha ikore njega gituteithie ona ngari cia macani gitugira macani ona tugikuo ni ngari ici ingi ona boda. Aikari aya aria aingi ni arimi maugite makoretwo magithinika makiumiria macani na iria. Tukoretwo tuthinitio muno ni barabara ino ni tondu ria tukwenda gutwara indo citu ni koretwo gitugia muno. Akorwo ni macani maitu marathukagira center-ini, akorwo ni iria miumiriria irari na thina, ona ciana igithie cukuru harari ona thina, no ni irakitwo no uria yakitwo igikorwo ndina kinyaniria ikiro iria ciagiriire. Riu aikari aya moritie thirikari itigagirire aria yahe kandarathi cia tabarira ngurani ni maruta wira kihinyio niguo kuhuthiria thirikari ngarama ya gutinda igicoka tabarira-ini icigo cithondeka weru. Ngiribotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Riboti ya Wangari Maria wa Muigana kuma Kiruri ni iratuhe kanya ga gukorwo tugiikiria na tiguikiria riu
nĩ gwĩkĩra gaturumo nginyagia rĩrĩa cikuhanda thaa 3 cia ũtukũ tũgĩcemania na mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Kang'ethe Inoro hwaĩ-inĩ na Inoro thaa 3. Niĩ ngwĩrĩrĩria ũgĩe na wĩroreri mwega. Rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi.